Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Mwĩteithia mwena wa Kinangofu nĩkuo andũ ethĩ na atumia matanyihĩire 500 maragomanĩte nĩguo kwamũkĩra maratathi thutha wa kũhũrwo njeki gũthomera kothi citiganĩte cia moko. Muthenya wa umuthi ni tukugomanite guku turi andu magana maingi biũ nigetha tuhote gukũngũĩra kĩoneki kĩa CEO wa Patience Manga Foundation na gĩa gĩkundi gĩa Patience Manga Foundation gĩa gũkorwo nĩ makoretwo magĩthomithia kothi cia moko, kothi ta cia catering, kothi cia driving, kothi cia computer na kothi cia mentorship kũrĩ andũ aitũ aikari a Kinangofu. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo Nyandarua Patience Manga maugĩte muoroto mũnene wa gũteithĩrĩria aikari acio nĩ kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kothi icio mabundithio nĩ arimũ aitũ akuma Exodus Driving School, akuma Ajira Digital, arimũ akuma Patience Manga Foundation a catering. Mũthiĩ mwonjorithie taranda ĩyo, ndũgathiĩ kũiga certificate ĩyo mũciĩ. Gavana aratũtũma gũkũ nĩgetha tũke tũnyitanĩrĩre tũteithĩrĩrie aikari a Nyandarua na mũno mũno aikari a Kinangofu gũtigĩrĩra atĩ mũtumia ũcio rĩrĩa ona certificate yake no maungane thĩinĩ wa gĩkundi na gĩkundi kĩu gĩũke kũrĩa gwa county nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩmahe tũmawĩra twa kũruta mena certificate. Hĩndĩ ya igongona rĩu ibuku rĩerũ nĩ rĩrarugũririo itanya rĩ kũhe mbeũ njĩthĩ mwĩhoko. Nĩ tũrarora mũno maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka tũteithanie na mũingĩ nĩgetha to improve welfare ya andũ aitũ. Andũ aingĩ aitũ magaga mawĩra nĩ tondũ nĩ agĩte iratathi rĩa kuga ũguo arauga no ahote gwĩka rĩ rĩa gũ certify ũhoro ũcio, na hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Manga nĩ arĩkia kũmũhe certificate ya kuonania okorwo nĩ ũtwarithia wa ngari wĩna certificate, okorwo nĩ ũrugi wĩna certificate. No tũrie thirikari korwo yahota gũ channel empowerment icio ĩreka kũrĩ ikundi ta gĩkĩ kĩa PMF, gĩkĩ kĩa Patience Manga Foundation, no kĩhote gũkinyĩra andũ aingĩ mũno mũno gũkũ macinani. Aikari arĩa magunĩkĩte na kothi icio cia moko nĩ meranĩire gwĩkĩra kĩyo nĩguo magunĩke mũtũrĩre-inĩ. Na nĩ ndĩracokeria Patient ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kũu erutĩire ona kũrĩa kũnene mũno icagi-inĩ agatũrehera gĩthomo kĩu na tũgathoma. Niĩ nĩ mũhecimiwa ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũteithia ithuĩ ta rika rĩrĩ nini Gen Z, nĩ gũtũteithia tũkahota gũthoma kĩndũ ta driving. Nĩ atwĩkĩte ũndũ mwega mũno na wa bata, nĩ tondũ korwo tiye andũ aingĩ rĩngĩ mangĩrathiĩ njĩra-inĩ iria njũru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.